to mugate wiki ugituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria araria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka uyu. Kwenjera kiugo. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haujawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu tu umenibeba. Amen. Imwega muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves TV. Bwana Yesu asifiwe. Wi mwega ona ni ndi mwega na ni ndoko ringi nigetha tugayane nawe kiugo kia Ngai o kiria ngurehagira guku mutambo-ini wa Pacific Waves every Thursday and Sunday rucini rwa thaa 2. Mwathani agocwo na ni njui ni urathimikite na ni uguthio na mbere na kurathimwo. Mwathani agocwo. Na riu ri ni ndoka na uhoro ungi wi thiini wa ibuku ria Jeremia. Jeremia ni 7 muhari wa 23 na itana kwira guo maritwa makwa jitagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga, hujagia na kanitha witagwo Church of Revelation God's Farm Ministry Nairobi. Ndikuota citu niko ikoragwo ndaguriti Kaviria na ndoka ndi muhonoku na ndi mwega. Hallelujah. Ndukireke nguthomere Jeremiah 7 and verse 23 iraiga atiriri, no riri undu uyu niguo ndamathire mekage, agikimera atiri, agikimera, wacha nirudie, no riri undu uyu niguo ndamathire mekage, agikimera atiri, iguagai uge wakwa na nie ningutuika Ngai wanyu na inyue mutuike andu akwa, ninge muthiage na mithiire iria yothe ndiri mwathaga muthiage nayo nigetha muonage wega. Na ibuku ringi thiini wa ibuku ria Luka 11 mstari wa 28, nowe akiuga atiri, na makiria gukenari ni andu aria maiguaga uhoro wa Ngai makaurumagia. Ekei tuhoya. Kiugo giaku Ngai kiigana tawe, Mwathani Ngai ukawarie na ngoro citu, unyambirire na aria mekunjigua na nigetha na ithuĩ tutuĩke a kũrathimwo. Turatuire itua ria gukuiguaga na gugwathikira. Ngai witu ka nigetha uhoro uyu ugie na hinya thiini witu na ithuĩ tukugoce. Urokigocwo Ngai ni tondu uria wi mwega. Roho Mutheru wa Ngai uka utuĩke mutauri uria munene, na ni katika jina la Yesu ndoha maroho maria magiragia kiugo giaku kuiguo ritwa-ini ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Mwathani agocwo. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa importance of obedient, kana fata wa gwathika. Hallelujah. Ningwenda kwanjĩrĩria na kuga atiriri, gwathika ni kuga atia, na ni acio twagĩrĩirwo gwathikĩra, na twathika ni maundu mariku tuonaga. Ucio niguo uhoro uria ngwaria umuthi. Bwana Yesu asifiwe. Ngwire atiriri, gwathika ri ni kwĩneana biũ he Ngai, na gwathika ti kuhuthu ni tondu kwirwo ndu ni Ngai no gekari ku ni kuigua na gwathika. Ucio ndukoragwo ri uhoro muhuthu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ngwire wega atiriri, ungienda mugie ndugu na Ngai, Ngai enda gwathikirwo. Ni tondu God the Father is the God of sacrifice. Ngai there ni Ngai wa magongona. Hallelujah. Ungienda kugia ndugu na Jesu Kristo, endaga guteo. Ungienda kugia ndugu na Roho Mutheru, no nginya tuike mwathiki. Mwathani agocwo. Koguo ri nigetha utuike connected na Ngai ri, hari uria wagirirwo gwikaga. Mwathani witu agocwo. Ngwire atiriri, Ngai endete andu athiki na ni athuire andu aria etii. No ngirora thiini wa Biblia, he muthuri umwe wathikiire Ngai muno, wetagwo Ibrahimu. Mwathani agocwo. Ibrahimu ri aturite 99 years atari mwana. O mwana ucio agia ri, Ngai agicoka akimwariria, akimwira atiriri, oe mwana ucio wake wa mumwe athie kirima-ini kia Moria, ati o haria Ngai akamuonia athie arute mwana ucio igongona. Ndina mabiu korwo ni nie nawe hau tutingiakinyire, tondu ni tungiambire kwira Ngai aikarire njung'wa tucihire. Haleluya. We baba ndagitura itari mwana, o thutha uyu wa kiheri riu ningi ni wanjitia, ni wanjira ati thie. Na ni ngwenda gukwira atiriri, hindi iria Ibrahimu athire kuruta, athiete na mwana wake Isaka akamuruta igongona, ona mutumia wake Sara ndamu, ni tondu nionire atiriri amwira ri ni ekung'otha na igongona riri ritigwitikirwo ni Ngai. Mwathani agocwo. Ngwenda gukuria atiriri, nie nawe ri ni tukinyite gikiro ta kiria kiari kia Ibrahimu gia gwathikira Ngai nama, ati Ngai no akuhe wira wina 100,000 acoke akwire na musara wa mbere ti waku, twara nyumba-ini yakwa no wathike. Haleluya. Kana kwira atiriri, gicunji kiu amukira kia mbere, oya mbeca icio utware children's home, ndi kana no twathike. Haleluya. Umuthi ndoka nguite maguta magutuma andu mathikire Ngai. Haleluya. Ni tondu uremi ni togo. Kiugo kia Ngai kiuga atiriri, uremi ri uhananitio nogo. Koguo hindi iria riothe we uranjigua wiragwo ndu ni Ngai ukaga kuigua no kaga gwathika ri, Ngai akuroraga akona thiini waku tari ugo wikuo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni ngwenda Ngai agucenjie na akugarure na ndukanone kindu kinene gikirite Ngai uria uragwatha. Haleluya. He mutumia ma wangenirie muno na ni njaragia horo wake ni tondu he muratongi wake wa muoire na ni endaga kumutwara bururi wa nanja nigetha mathie magacere. No hindi iria ahoyaga Ngai akimuria atiriri, baba thie bururi ucio, Ngai amwirire ndogathie na ndege ni kurihirwo, accommodation ni free, undu wothe arekirwo ni free. Haleluya. Ngwenda gukuria atiriri muthikiriria na mwiroreri, gwathikira gwaku Ngai ri revo yaku ikinyite ha, no ko revo yaku ndiretikia nginya Ngai no akwire urute 5,000 ithano tu, nduri uretikania na Ngai ucio, nduri urakinya revo ya gwathika ati Ngai no agwathe uheane nginya 10,000. Iyo ni revo ya chini sana. Andu mathikire Ngai makamuhe migunda, andu mathikire Ngai makaruta indo ciao, andu mathikire Ngai makaruta miri yao igatuika igongona ri muoyo. Haleluya. Koguo we tuire waragirio ni Ngai na mugambo ukerwo wike undu muno karega, ni ngwenda gukwira withi muno na no nginya ukire. Bwana Yesu asifiwe. Ukire na nigetha utwarane na Ngai uria arenda. Ungirora mundu ta Noa, Noa naye ari muthuri ungi mwega nuhu, nuona arerwo aketha bina, na hindi iria arerwo aketha bina ona gutiri muiyuro, ati nginya andu maramukora hau makamuthekagirira ni tondu riu makarigwo ni kie giki araka, nake akamera atiriri, ukai twaketha bina tondu muiyuro ni uroka. No muiyuro ucio ndawonete. Haleluya. Yani ri urathikira Ngai kwi maundu maria utoi, arakwira atiri maundu magoka, arakwira ati akatha bina ni tondu muiyuro ni uroka, nigetha ukaingira hau thiini na nyamu ciaku na nyumba yaku mutikaninwo. Bwana Yesu asifiwe. Tikani urona gwathika ta kou, ndikana revo yaku ikinyite hau ati Ngai no akwira wike kindu na kindu kiu na gitire kirahanika ta hindi gwokaga corona thiini wa bururi wa Kenya. Hindi mwe ndi prayer center ngihoya, ngigwa nderwo atiriri hoya piu tondu kwina murimu uguka bururi wa Kenya
na nĩ ũkũnina andũ aingĩ mũno no ona gũtiokĩte. Mwathani agocwo. Ngĩhoya ngĩambia kũregana na mũrimũ ũcio, ngĩregana naguo, na rĩrĩa wokire Ngai ndarekire ũhutie nyũmba itũ kana kanitha tondũ nĩ ndathĩkĩte. Haleluya. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrendwo tũrĩ the standard ya gwathĩkĩra Ngai. Rĩu no korora mwathĩkĩire na nguo iria ngũrũ, akwĩra icio heane ũkaheana smartly. No akwĩra atĩrĩrĩ, oya mũndũ mũthĩni mũno mwakĩre, ũkaigua hau ndũrĩ ũrakinya, ndoka gũkũhingũra. Ngwĩre Ngai arenda gwathĩkĩrwo na maũndũ manene. Haleluya. Tito maũndũ tũtũ nini twa iratũ iria wĩkĩrĩte igathira. Ngai arenda gwathĩkĩrwo na maũndũ manene, manene piũ. Hau nĩho the standard ya gwathĩkĩra Ngai ĩrenda tũmĩrĩ to a higher standard, tondũ Ngai nĩ arenda gwathĩkĩrwo na njĩra ĩngĩ nene. Mwathani agocwo, nĩ tondũ nĩguo Ngai arenda na aracaria andũ arĩa mangĩmwathĩkĩra. Ũngĩrora mũndũ ta Joshua rĩ, arerwo nĩ Ngai athiũrũrũke rũthingo rwa Jericho atĩ nĩ rũkũmomoka. Bwana Yesu asifiwe. Akarũthiũrũrũka. Kĩrĩa kĩratũmire eke maũndũ macio rĩ, na rũthingo rũu rũmomoke rĩ, nĩ gwathĩka. Mwathani witũ agocwo. Koguo rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ arenda tũmwathĩkĩre na njĩra nene na ya kũgegania. Haleluya. Na ngĩkorwo nĩ ũratigĩte gwathĩkĩra Ngai, ũmũthĩ ndoka gũkũrurumũkia na maguta marĩa me studio nĩ makũrurumũkia andũ metĩkĩre biũ gwathĩkĩra Ngai ũrĩa aramera. Mwathani witũ agocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo reward ya obedience. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka mwathĩki he Ngai rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũheaga. Mwathani witũ agocwo. Na maũndũ macio me thĩinĩ wa Deuteronomy 28 kwanjia verse 1 to 14. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ reward ya Ngai ya gũkorwo wĩ obedient is very clear. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ iga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũrathima riumagarĩro na ihũndũkĩro. Ũngĩkaigua uge wakwa na ũnjathĩkĩre. Haleluya. Ndũthikĩrĩrie wĩigua nĩ kũigua na gwathĩka. Mwathani agocwo. Na ngwĩre wega ndũkenyitĩre indo cia thĩ tarĩ ciaku. Nĩ privilege Ngai akũhete gũkorwo nacio na kũhota nginya gũcihũthĩra. Ona we kũhota kũhuhia rĩera rĩa Ngai ũtekũhuhia na rĩa oxygen. Koguo ndũkanone kĩndũ kĩnene gĩkĩrĩte Ngai waku akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ngakũrathima riumagarĩro na ihũndũkĩro ciothe-inĩ ciaku cia magetha, imandĩro-inĩ rĩaku rĩa mũtu, kĩhembe-inĩ kĩa maguta. Nĩ ngarathima ciana ciaku. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ngatũma ũthereme na njĩra nene. Kĩrĩa kĩratũma andũ magĩe na prosperity nĩ ũndũ wa kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kũigua Ngai na gwathĩka rĩ, kũu nĩkuo kũratũma andũ marathimwo makiumagara na magĩcoka. Na o hau 28 hau ĩtanakinya 14 ugĩte atĩrĩrĩ, na ciothe ciaku ingĩgoka na njĩra ĩmwe nĩ ngatũma ihũrĩrwo mbere yaku, igoka na njĩra ĩmwe igũkĩrĩre, no ngacihurunjĩra njĩra mũgwanja. Haleluya. Ũtindĩte ũkĩrĩra Ngai njehereria thũ, ndagũthaitha Baba ĩtĩkĩra kũninĩra thũ. Na niĩ ngwĩre anja ya ihoya rĩu rĩaku, kĩrĩa Ngai arenda nĩ wathĩke tu, thũ ciaku ihũrĩrwo mbere yaku 7 times. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ marathimwo kana andũ mone maũndũ mega, na nĩho hau twathoma atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩmera atĩrĩ andũ iguagai uge wakwa na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu. Mwathani agocwo. Iguagai uge wakwa na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa, ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Ngai egũtuĩka Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciake, na nĩ tũrĩonaga wega maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ njũĩ no ũrarathimwo nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani witũ agocwo.
wenda gukuria atiriri ni andu ariku twagirirwo gwathikira nigetha Ngai one twina wathiki thiini witu ndie kana wanakorwo na ciana ciaku ugakorwo na mwana umwe mwathiki muno mwana ucio ni agukenagia ndie kana wanakorwo na mwana ungi muremi muno ona ungi mwira undu ndekaga ona ni kuri meraga mundu ni gwika no ndegwika wewe muciarire ndukenagio ni mwana ucio na ni wiguaga ndaragwika wega o toguo noguo Ngai witu akoragwo hindi iria egutwira maundu na tutireka ni arakaragio ni ithui haleluya na kire kingituma tuonie Ngai ati ni twina wathiki niki kindu kia mbere ni gwathikira Ngai ri ni kugia na wendo na hindi iria twina wathikire tugiaga na kindu gitagwo righteousness naguo wathikire utuhotithagia kuhurana na magerio majira yothe mundu othe mwathiki Ngai ndamuneanaga kwi mauru Bwana Yesu asifiwe riu koguo wa mbere wathiki wa mbere ria twagirwo gukorwo naguo ni gwathikira Ngai undu wa keri ria twagirwo gwathikira ni spiritual leaders andu aria matuthinikagira kiroho haleluya andu aria maturithagia kiroho ndungata cia Ngai na hari undu mwe ndirerire andu na no ngukwira wega andu ri ni matigane na ndungata cia Ngai iria ireka wega na iria ireka uru tondu mwene cio ri ndakwite muoyo haleluya ti utindo kimwandika social media anga kimurumaga irumi cihana atia kimwitaga ciugo rekei ndimwire Ngai ni ari wiru na wenda wega gutura muoyo thino tigana na andu aria metitwo ni Ngai tondu reke ngwire ukuhura ngano ugiciria ni thawani nake mwene wira gukirire Bwana Yesu asifiwe koguo ri nitwagirirwo gutiaga spiritual leader na njoke ngwire uma ungigakiro gwone muhunjia wanyu ndaragukenia tiga kugiana nake tiga kubishana nake uma kahora ariguo wathire ku withire na thayo ti utindo gikara gukiraga andu anga ni athirire ona ni ehereirwo ni Ngai ndemenyaga tigana nake tondu kuri umite we ndui mwathani agocwo twathikire spiritual leader twathikire government authority twathikire thirikari iria iratwatha kuu ri thirikari iria ikuo na ithui guku turi thirikari iria ikuo Ngai ni endaga twathikire thirikari undu ucio ngi wagwathikirwo ri ni boss yaku iria kwandikite wira mundu uria kwandikite wira ni wagutio tondu ena kirumi giaku kana kirathimo mwathani agocwo koguo ri itikira gwathikira boss yaku angiuga rathimo tamakano arathimo mwaki hoyagwo kuria kuri uguo ni mungikuyo raugire ti mandiko Bwana Yesu asifiwe na ngwire niguo rathimo ri itikira gwathikira uria wi iguru riaku na wona wamwathikira ri nawe rathimo undu ucio ngi ni gwathikira ucio ngi mwenake Bwana Yesu asifiwe koguo ni atiriri Ngai witu muoyo na maundu mothe maria twikagira ni mega mwathani witu agocwo riu ri ni kuri gwathikira aciari uhoro wa gwathikira aciari wi moko-ini ma Ngai na hindi iria ungienda gutura matuku maingi thino uhetwo ni Jehova Ngai ungithoma Ephesians 6:1 yugaga inyue ciana thikagirai aciari koguo ri kiria kiega ni ati athikira muciari waku na nigetha uture matuku maingi na Ngai ni agukurathima ungithoma ibuku ria Samueli wa mbere 15:22 yugite atiriri gwathikari gukirite igongona mwathani agocwo Ngai arenda gwathikirwo na njira ciothe nigetha aturathime na John 14:23 ikauga atiriri uria wothe unyendete ri ni aritiaga mathani makwa mwathani agocwo koguo ni atiriri wona korwo ni wendete Ngai ri ni uritiaga mathani make na John 15:14 ikaiga atiriri inyue muritwikaga arata akwa mweka uria ndimwathite mwathani witu agocwo koguo ni atiriri uguo niguo Ngai arenda na ni arenda tumwathikire na ngirikiriria njuge atiriri ungihota kuonia Ngai atia wina wathiki waku ri Ngai angiutambura naki tondu tariu ri ungienda kumenya mwana waku ni mwathiki ri umutumaga agathie nake Ngai angienda kumenya wi mwathiki agwika atia kindu kia mbere ni guthoma kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai ri giekirirwo thiini wa mukiandiki na Ngai we mwene na kiugo kia Ngai ri
nĩ Ngai we mwene. Na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kiugo gĩkauma kanua-inĩ ka Ngai gĩkamũcokerera gĩtarĩkĩtie wĩra wakĩo. Haleluya. Koguo rĩ, nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai wa kerĩ, kũhoya na gũthikĩrĩria Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ kũhoya ningĩ na nĩ kũrĩ gũthikĩrĩria Ngai. Mwathani agocwo. Ndiĩ kana wahoya nĩ ũthikagĩrĩria Ngai. Mũndũ ahoya nĩ agĩrĩirwo gũthikĩrĩria Ngai, tondũ Ngai nĩ aragia na maandĩko, na no arie na kiugo, na no arie na rwĩmbo, na thamiri yaku no ĩkwarĩrie. Koguo rĩ, nĩ kũhoya na gũthikĩrĩria kiugo, gũthikĩrĩria Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, wĩna wathĩki thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũikara maica matheru, live a holy life. Ti andũ arĩa tũkorwo 50 ndũhiũhĩte na ndũhorete. Ngai arenda andũ mena wathĩki, ũkorwo wĩ complete, you live a holy life. Hallelujah. Ũhoro ũcio ũngĩ wa kuonia Ngai wĩna wathĩki nĩ kwenda andũ arĩa angĩ. Roho ũrĩa ũnyitaga andũ wa kũmena andũ, atĩ roho ũcio ũkorwo wĩ mũũru mũno. Na ngwĩre wega, kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ kwenda andũ arĩa angĩ wonie Ngai wĩna wathĩki. Ĩyo ĩngĩ nĩ submit to God's will, kwĩnyihĩria uge wa Ngai. Mwathani agocwo. Ndiĩ kana hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru aria, ithuĩ gũkũ nĩ twendete horo wa Holy Spirit, na Ngai nĩ aragia na nĩ atwaragĩria. Onawe ũratũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ akwaragĩria. Hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru arakwarĩria rĩ, nĩ ũtĩaga ũguo arakwĩra. Do you submit to what he is saying? Hĩndĩ ĩrĩa ũra submit, hĩndĩ ĩrĩa Roho wa Ngai araria rĩ, kũu nĩ kuonania wĩna obedience to God. Hallelujah. Koguo ũngĩgathiĩ handũ ũkore Roho wa Ngai akĩaria, na njĩ kwaria ũhoro waku kana ũhoro wa nyũmba yanyu, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo gwĩka nĩ kuonia Ngai nĩ ũramũtĩĩa, nĩ kwĩnyihĩria Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo, na ũmũthĩ nĩ ũkũraise the standard yaku ya gwathĩkĩra Ngai. Na angĩkorwo nĩ watigĩte, nĩ ihinda rĩa gũcokerera. Hallelujah. Na angĩkorwo nĩ ũranogete, na angĩkorwo nĩ ũraiguĩte ndũgathĩka-rĩ, rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra arahũka. Ngai ndarenda aremi, na ngwĩrire ũremi nĩ togo, na Ngai ndatwaranaga na andũ aremi. Aregire ũthamaki wa Esaũ nĩ tondũ wa kũrema. Erwo atĩrĩrĩ, thiĩ nine ndũrũme iria noru, ona ng'ombe iria noru, agathiĩ akahitha imwe agetigĩria. Ngai ndendaga andũ arĩa matathĩkaga. Ngai ndendaga athamaki matarĩ athĩki. Ngai ndendaga atongoria matarĩ athĩki. Hallelujah. Ngai ndendaga ahunjia matarĩ athĩki. Ngai ndendaga believers, Christians matarĩ athĩki. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kwendana na Ngai, mũthikĩrĩria wakwa, no nginya ũgĩo nĩ roho wa gwathĩkĩra Ngai. Tondũ Iburahĩmu aramwathĩkĩire nginya akamũnengere mwana wake wa mũmwe. Na nĩ ndĩraigua mũgambo wa mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndathĩkĩire Ngai, indo ciakwa igĩthira. Itiathirire, nĩ Ngai wakombithirie. Hallelujah. Na gũtirĩ kĩndũ wakombithirie Ngai, ona wĩ kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ atagakũrĩha. Hallelujah. Koguo ndũkaiga atĩ ndathĩkĩire Ngai, mũciĩ wakwa ũgĩthira. Gũtirĩ ndĩ ũngĩathĩkĩra Ngai maũndũ maku mathire. No korirwo wathĩkire na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. No ũrĩa wathĩkĩra Ngai athiaga na mbere na kũhambata mũkĩndũ, athiaga na mbere na kũrathimwo, athiaga na mbere na gũtherema. Tondũ Ngai endete andũ arĩa athĩki, atwaranage nao na mekage wega. Hallelujah. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo na Ngai agwĩke wega, na nĩ ngũkũhoera nĩgetha roho wa wathĩki ndũgagũthire. Ngai arenda andũ arĩa athĩki, na arenda to raise the standard, tũmwathĩkĩre in a higher level. Ũguo nĩguo Ngai arenda, na tũtikamwathĩkĩre tũmaũndũ tũtũ tũnini, tũmathĩkĩre na maũndũ marĩa manene, na nĩ tũkũrathimwo. Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ wa Pacific Waves. Ndarekereria roho wa andũ gũgwathĩkĩra, na arĩa maranjigua na nĩ matigĩte gũgwathĩkĩra nĩ tondũ gwĩ kũndũ mahĩngirwo. Ngai Mwathani, ndahoya wĩtĩkĩre gwĩka wega. Nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku Baba. Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ tũgũgwathĩkĩra in a higher standard. Tuongerere wathĩki Ngai, twehererie ũremi wa Saũlũ, twehererie ũremi nĩ tondũ nĩ togo, twehererie ũremi Ngai, no tũteithie. Nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe Jehova. Ndarathima ũrĩa ũgũtwĩra na ũgũtũthikĩrĩria, nĩgetha maũndũ mothe magwathĩka maume kũrĩ we. Ndacokia ngatho tondũ nĩ wanjigua, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai wa moya kũrathime na akwende. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Kahiga, na kĩũria gĩothe ũngĩenda kũnjũria, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 176 and 376, na nĩ ũkũrathimwo. Ngai arokwenda.
Shalom. Amen. Tomuga iki ogituria mundu muoyo indi kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai. Nyitanagira na Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Tondu guo ranyona haha gutiga ndarekereria maguta magukuohora kioho-ini kiria wi thiini wakio. Bwana Yesu asifiwe. Mtambo-ini wa Pacific Waves Television akienjera kiugo kia Ngai ona utauku wakio tabarĩra-ini ya kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television USA, a place of knowledgement. Hallelujah. Mundu wothe aranjigua arohingurwo ni Ngai kwaragirio niwe na iroto na cioneki na gukũrana mugambo wa Ngai riria ũraria nigetha tuhote gutwarana na Ngai mwaka ũyũ. Kwenjera kiugo. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment.